Nĩ mũtino ũrĩa wahanĩkire Juma itũũra-inĩ rĩa Fort Jesus na ũgĩtiga bamĩrĩ mũgwanja na kĩgirĩko thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao, oro ũndũ ũmwe na kũmahatĩrĩria kĩmũhuko nĩ ngarama ĩrĩa ĩrĩ mbere yao ya kũmahurũkia. Makĩaria igongona-inĩ rĩa ana arĩa marahurũkire marĩ mwena wa Fort Jesus, bamĩrĩ ici ciugĩte itirĩ na mbeca cia kũigana cia kũhurũkia endwa ao, amu aingĩ magathikwo kũndũ kũraihu na kũrĩa mĩĩrĩ ĩigĩtwo. Ndigĩte ngĩgeria mahinda maritũ mũno tondũ ona nyũmba gũtirarĩ ona kĩ, ngoretwo ndĩ harĩ ngumu, wĩra nĩguo ũcio nĩwagire, nĩguo ingĩũria thirikari ĩingĩrĩre kati ĩtũteithie. Nĩngũkena matũteithia. Atongoria arĩa maracerete igongona-inĩ rĩrĩ matongoretio nĩ gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, mũmbunge wa Ruiru Simon King'ara na mũmbunge mũtumia wa Kiambu Anne Wamuratha maheanĩte ũteithio wa ciringi 600,000 kũrĩ bamĩrĩ ici. Tondũ rĩu ũndũ ũcio wothe rĩ ũkĩte kwa gafura, no tũgakiuga tondũ arata meho no tũrakĩnyitana na arata, na tũgĩteithanĩtie nao mũno nginya harĩa tũgũthiĩ magĩtũhotithagia. Amwe a arĩa marahurũkire mũtino-inĩ ũyũ nĩ ciana 2, ũmwe arĩ Lucejeri Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 7 ũrĩa ũkahurũkio kaunti-inĩ ya Baringo, na Valian Wanjiru wa ũkũrũ wa mĩaka 5 ũrĩa ũkahurũkio kaunti-inĩ ya Embu. Acio angĩ nĩ atumia 5 arĩa makahurũkio mwena wa Matara, Gatũndũ ya rũgongo oro hamwe na Ruiru. Niko ndahoya korwo nĩ thirikari nĩ yahota kũndeithĩrĩria harĩa tondũ niĩ ndĩ na ũritũ mũritũ mũno, tondũ niĩ ũngĩoya ta mwana maũndũ ta maya marekĩkire, niĩ maũndũ mataratarajĩte kana nĩ ũndũ ũngĩũka tondũ niĩ ndiũĩ, no nĩ maũndũ ma Ngai ũrĩa maragĩũkire. Gavana Kimani Wamatangi augĩte mũtino ũyũ nĩ igũtha inene kũrĩ kaunti ya Kiambu, amu ũtigĩte andũ makĩria ya 20 na nguraro thutha wa mũtino ũngĩ wa nyũmba kũmomoka ũrĩa woragire andũ aingĩ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Tungependa tuwatie roho na mtisha na pia kuwaongeza imani ya kwamba tusimame imara na tumwamini Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii kwa unyenyekevu mwingi mno kuwashukuru wazee wa eneo hili, kwa sababu shimo lile lilikuwa na maji na walitoa maji bila mashine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Mungu abariki.